guko kundu gukiukaine ta Nairobi County, na tukiri na mundu kiukaine ta Stan Ranjos, na tukina na TV gi haho gukiukaine ta Jumamoto Media, na twakira tukaribisha niguo tukaribishire mugeni witu muthenya wao mu. Okay, murari tugakunyita ugeni twi haha mwena wa Blue Spring, na nitwakinyita mundu uria ukoretwo trend muno kuria mwena wa TikTok ni undu wa wini wake kuma kuria mahiu ora makoma makine na susu wao, na rwimbo rwake nukoretwo trend muno, na ni turenda tuigire atugeithie na twari thabari yake ya wini, na tigetha tunyitanire nake. Stan Ranjos kabisa, horo waku? Mwega muno. Ndi mwega. Ni ukinyire guku? Ni njukire event ya muthenya wa event ya muthi ni kigitumire uke kogu? Njukire event ya muthenya wa muthi ni kunyitirira ngende situ. Murata wakwa muno. Yes, tera mwiroreri witagwo atia no mere niki wikaga? Amaritwa njitagwo Stanley, mumwe na uria wa mai mahiu uturimana na susu wagambura tugaikara. Ati murimana na susu? Okay, good. Na we niki wikaga wewe mwenyewe? Ni ri kurimaga nake ndeithanagia kurima. Na uria muini au niho kwenda umathereria? Ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani. Ni ndirakuoneire kuria TikTok na he rwimbo rai kurirwo gika challenge na ndwakorwo trend muno, na ndenda ukorwo ukimahutiria niguo makumbe mage kumenya. Nyita marũa maya ndaheo nĩ Jesũ, uma mbaru-inĩ ciake rĩu we muhole, uma thũmbĩ-inĩ yake ya mĩigua ya kwĩra, rĩu we mũtorania naguo nĩguo kũrĩ, tiga kũrĩra rĩngĩ thĩ ũrage thiri, wĩna riboti njerũ kuma Kalivari, Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku, ihiga nĩigaragaria kwĩna mwĩhoko, rĩu wethagathage gũthiĩ mabũrũri-inĩ, marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka, nĩũndũ wa iruka rĩake nĩgũthererũku, mĩrango ĩrĩkũ na gĩkahingũka mĩene. Wow. Rwimbo rũu nĩ rũkoretwo ũgĩkĩina wega biũ na nĩ ũrakenia Akenya aingĩ, ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũguo? Nĩ nyonete andũ aingĩ magĩkena na makarathimwo nĩ rwimbo, na nginya magakorwo magĩka challenge. Hihi hena nyĩmbo ingĩ ũkoretwo ũkĩina hihi na no twende angĩkorwo wĩna cio no twende tũgutĩrio, ona korwo ndũkũina ruothe rũrũ tũgutĩrio hanini hanini? Nĩ ndĩ na nyĩmbo ingĩ 4 na rũrĩa nyinĩte nĩ ihinda rĩrĩ tũkinyĩte, morutani nĩ maingĩ mũno, kũrĩ mega na kũrĩ moru, marahunjĩrio andũ aku, Mwathani ndeithia gũkũrana morutani marĩa mega, morutani marĩa mega, morutani o marĩa mama, Mwathani ndeithia gũkũrana morutani marĩa mega, morutani marĩa moru, ona mandeithia gũkũrana. Wow, na rĩtwakorwo tũgĩkuona kũrĩa gwa Shirwa GP, nĩ wahotanire? Nĩ ndahotanire. Ũgĩcoka gwĩthia atĩa? Hotani tũkĩrutĩrwo video na audio. Nĩ kũrutĩire rũrũ rwa marũa? Rwa marũa ndarekondete tene, no nĩ hĩndĩ rũrakiumire ndarekondeire kwa Goshen. Na kũrĩa TikTok twanona andũ aingĩ mũno magĩkũruma magĩkũ-discourageaga, magĩkwĩraga tondũ mũinaga na bunda, magĩkwĩra maũndũ maingĩ, ta twĩre maũndũ mamwe rĩngĩ mana kũ-discourage kana rĩngĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga gũkorwo gũthiĩ na mbere kũmove on? Maũndũ marĩa, kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga move on nĩ kũmenya atĩ ndugatagĩra Ngai, na nĩ manumbaga mũno kũrĩa makanumba mũno mĩtandao-inĩ ya TikTok, kanjĩra atĩ magego makwa ti mega, makiuga magego makwa mahana mũtego wa mbĩa, nake mũndũ ũmwe rĩ ndagĩtarĩ kuma Thika Kabati flyover Zabka akĩnjĩra nĩ ekũnjĩkĩra platelets nĩ sisi onani sasa ũramanya kũmenya. Wow. Rĩu no twende kũmenya atĩrĩrĩ, wambĩrĩirie kũina rĩ na nĩkĩ gĩa kũgucĩria gũkorwo ũkĩambĩrĩria kũina? Kũina ndambĩrĩirie tene ndĩ mwana mũnini, nĩ nderiragĩria mũno gũtũra kũina na nginya rĩu haha, no kũrekondi rwĩmbo ndarekondire mweri wetano rwĩmbo rwa mbere, rĩu nginya haha. Yes, awarekondi gwathire atĩa rũgĩkĩingĩra kũrĩa TikTok? Wa mbere TikTok ndaingĩrĩte 2021 January, coka ngĩamba ngĩhurũka, ngĩcoka rĩu 2022 rĩu nĩguo ndambĩrĩirie wega,
ndacoka rĩu ndaina nyĩmbo ciakwa rĩu ngacikia TikTok. Na tha icio tũkoretwo gĩ-trend mũno ũguo nĩkĩ ũraigua ta atĩ ũguo nĩ ũndũ wa gũ-trend? Rĩu ndĩ mũkenu na ngacokeria Ngai ngatho. Na family yaku ĩroya ũndũ, family yaku ta rĩngĩ ta cũcũ wanyu maroya ũndũ ũyũ atĩa ona thengia wa Kikurumo ũguo? Cũcũ nĩ akenete mũno na agacokeria Ngai ngatho. Kĩũria kĩu atĩ family ĩratĩkia ũhoro ũyũ atĩa ta rĩngĩ ta cũcũ wanyu? Cũcũ nĩ mũkenu. Na mbeca cia kũina tondũ oiga ndũrutaga wĩra gwa kahinda kau ũtara-sponsor gwa cũcũ wanyu kĩo warutaga? Rĩrĩa ndirĩ ndaruta wĩra ũguo, no mũndũ wanyonia TikTok akĩnjĩra nĩ ekũrutĩra nyĩmbo, akĩndutĩra nyĩmbo 3 audio na video, na ũcio ũngĩ akĩndutĩra rwĩmbo rũu rũngĩ, rĩu na rũrũ rũngĩ rwa marũa bado no gũteithio ndĩrateithio. Na ũini ndũgĩkũhete mbeca mũno rĩu? Ndũhete. Na ũini ũtarĩ mbiagara nĩ atĩa? Hau ndiramenya nĩ atĩa harathiĩ no ihinda nĩ rĩgũkinya. Andũ matirakwĩraga ũrĩa ũguo atĩ makuona ũkĩina makeciria gũkorwo tondũ nĩ ũthiĩte mũno rĩngĩ wĩna mbeca mũno. Rĩtwa nĩrĩo inene no ndirĩ kĩndũ. Andũ megũkorwo haha mauge atĩrĩ haiya kumbe nĩwe ameimba hiyo wimbo no tondũ ũmenye hihi wĩna mĩaka igana? Ya mĩaka rĩ ndirakinyia 20. Ũrĩ o gathabarĩ-inĩ kau ga gũkinyia 20? Ndĩ o gathabarĩ-inĩ. Na harĩ ona andũ makoragwo makiuga atĩ thauti ĩyo nĩ gũthondeka na kĩrĩa ũngĩenda kũmera atĩa kana no wende kũmonia nĩ ma thauti ĩyo nĩ yaku? Thauti ĩyo nĩ yakwa. Andũ moigaga atĩ nĩ njĩkĩraga effects. No rĩu ndũngĩgĩkĩra effect TikTok na wĩ live gwĩkĩra effects. No hatirĩ effect ĩkoragwo hau, nĩ thauti yakwa. Na wamenyire atĩa no ũine? Ndamenyire ndĩ Sunday school. Nĩ ndainaga no rĩu ndambĩrĩirie kũina wega ndĩ secondary. No rĩu ndambĩrĩirie kũina CU na kũina kĩrathi. Na ta rĩu tha ici twĩ mwena ũyũ wa gũkũ Nairobi, na nĩ umĩte maĩ mahiũ kana no kuo ikara? Njikaraga maĩ mahiũ na cũcũ. No kuo ũrĩcoka tha ici? Ĩĩ no kuo ndĩrĩcoka o ũmũthĩ. Andũ makona kũrĩa ũguo kana gũkũ nenda-inĩ rĩ matirakũraga ngoro? No mũhaka ũragwo no ũkehe hinya nĩ ũndũ wa Mwathani. Mĩaka igana ona ĩroka kana kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩoneki gĩakwa kĩa mĩaka 5 rĩ nĩ gũkorwo hunjĩtie ndũmĩrĩri o ta ũrĩa Mwathani ekwenda. Ndona kwa gũkinya handũ ũtige kũina? Aca ndĩriragĩria gũkorwo ngĩina mathaa mothe. Na nĩ mũini ũrĩkũ ũroraga ũguo ũkona ũyũ no nyende gũtuĩka take? Mũini ũyũ nyendaga gũtuĩka take. Ndagwĩtũkia niĩ mwene. No ndũrĩ hati ya mũini ũroraga ũguo ũkona ũyũ nĩ ainaga wega mũno no nyende gũtuĩka take? Mũndũ ũrĩa nyendete mũno nĩ Mary Lincoln. Ĩra Mary Lincoln rĩ ndũire nyinĩte nyĩmbo ciake na ndirĩ ndamuona no nyende mũno mũno mũno. Ndũkĩmwĩtĩre haha ũmwĩre Mary Lincoln nĩ ndĩragwetha mũno, at least ngũgeithie nĩ ngwendete mũno mũno na nĩ ngũina rwĩmbo rwake. Watuĩire matũ tondũ nĩ ũrĩ na twagwĩta Mwathi nĩ wĩiguaga, na nĩ ndagũthaitha ũndute kandeci o rĩu matukũ matanathiania ũgĩkũmbania mahĩndĩ makwa. Nĩ njũĩ ndwakirĩte oro ũguo, nĩ njũĩ manĩwa maragĩria no kamera kĩrĩa niĩ gatuĩka gatũrũme ka ũthingu o rĩu matukũ matanathiania. Yes, no twende kũmenya nĩkĩ kana wĩna rwĩmbo rũngĩ ũrakorwo ũkĩharĩrĩria? Nyĩmbo nĩ nyingĩ ndĩraharĩrĩria no kũhora. Nĩ challenge ĩrĩkũ ũrakorwo ũkĩgerera thaa ici mũthĩ? Nĩ financial. Andũ ũngĩendaga koguo magũteithĩrĩria na finances kana ũngĩenda makũnyitĩrĩra na njĩra hana atĩa? Mangĩamba mathiĩ mwena ũrĩa wa YouTube ma-subscribe Stan Orangeos na mwerorere rwĩmbo rũu no makorwo mangenetie mũno.
Koguo rwĩmbo rũu already rwĩ YouTube rwa Marua. Rwĩmbo rwa Marua rwĩ YouTube. Mahutĩrie rĩngĩ no korwo mariganĩirwo nĩruo. Nĩ marame. Nyita marua maya ndaheo nĩ Jesũ kuma mbaru-inĩ ciake rĩu we muhole kuma thũmbĩ-inĩ yake yamĩigua kwĩra rĩu we mũtorania noguo nĩguo kũrĩ tiga kũrĩra rĩngĩ the ũrage ndini wena riboti njerũ kuma Kalivali nayo ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragarie kwĩna mwĩhoko rĩu wĩthagathage gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iruka rĩake nĩ gũthererũku mĩrango ĩrĩkonage kahingũka mĩene. Wow, rĩu Steve ng'ethe mũkorwo mũkĩhota gũcemania nake tondũ nĩakũnyitĩrĩire mũno. Ng'ethe Steve twacemanirie TikTok akĩona no nyine tũgĩtuĩka arata akĩnyitĩrĩra nginya rwĩmbo rwa Marua rwauma atuĩkĩte wa ũteithio mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ngenda kũmwĩra atĩ ona arĩa othe makoretwo magĩkũnyitĩrĩra ona despite gũkorwo kwĩna andũ mene. Nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa Ng'ethe Steve na Ngai amũrathime na arĩa othe maragia negative ndirĩ na ũndũ wa kũmera tondũ ndĩroragĩra comment icio ngatheka ngaiganĩra. Koguo ndũrakaraga nĩ gũtheka ũthekaga waciona? Aca ndingĩrakara. Gĩtũme ndũmĩrĩri kũrĩ arĩa maragia positive tondũ kũrĩ nao makoragwo me positive na nĩ makwendete. Arĩa manyendete rĩ nĩmwĩkaga mũno nĩ kũnyonia wendo wanyu. Rĩrĩa ndĩ thĩ rĩ nĩmũtũmaga njigue ndĩ harĩa hagĩrĩire. Yes, no kwandĩkagĩra nyĩmbo ici nĩwe wĩyandĩkagĩra? Nĩ ndĩyandĩkagĩra. Hena mũndũ wĩ harĩa ũguo rĩngĩ nĩakuĩte ngoro rĩngĩ akoretwo akĩruta nyĩmbo nyingĩ mũno na ona citirĩ ciamenyeka. He mũndũ ona ambiri kũina nginya mbere yaku no ndarĩ amenyeka, ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Kwenda kũmwĩra eterere ihinda rĩa Ngai. Ihinda rĩa Ngai no rĩu rĩega. Maũndũ mothe nĩmekwagĩra ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Na thaa ici no ĩtĩkĩre gwĩka collabo kana nĩ mũini ũrĩkũ ũngĩenda gwĩka nake collabo? Thaa ici ndirĩciria ũhoro wa collabo no maũndũ ũrĩa megũthiĩ makĩigaga rĩ nĩmekwagĩra. Wow. Mwĩrori wa ũcio othe we ũrakorwo ũkĩrorera hau ũguo we ũĩkaine ta Stano na no ngũrie na gĩtĩo thiĩ harĩa thĩinĩ wa YouTube ũmũsubscribe na ĩyo no njĩra ĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩmũnyitĩrĩra nayo na nĩyo tũngĩkorwo tũkĩmũsupport nayo. Tũkĩrĩkĩrĩria Jumamoto ndiũĩ kana wĩna kĩũria? Ndiũĩ kana no aheane namba yake rĩngĩ no akorwo na mũndũ ũngĩenda kũmũsupport. Yes. Na rĩngĩ gwĩtĩrwo event kana ndũngĩkorwo no akorwo agĩtũngĩra gũtũĩra kana no ende gũthiĩ event kana rĩngĩ njĩra yothe ũngĩmũsupport nayo na ka M-Pesa no aheane namba yake rĩngĩ angĩkorwo ndarĩ na thĩna nayo. Ha event ndingĩagũthiĩ no ndetwo nĩ ngũthiĩ. Namba yaku no ũheane rĩngĩ nĩ mũndũ ũngĩenda gũsupport na sana. Namba yakwa nĩ kũheana 0717 990 500 0717 990 500. No mere nĩ ũhikanĩtie kana? Aca ndihikanĩtie. Ndaiganĩtie no igua ndakinyĩte nginya mĩaka 20. Niĩ ndĩrakinyia. Na nĩegũthiĩ na nĩũgũthiĩ kũnene. Yes, tũkĩrĩkia Jumamoto mũira ugĩte ũrenda kuga no nyende ũmere kiugo rĩngĩ kĩa mũico kana hena kĩũria ũkwenda kũmũria? No mere kiugo kĩa mũico kĩrĩa ũngĩenda kũmũmĩrĩria kana ũrĩa ũkwenda makorwo magĩkũnyitĩra ka Kennedy? Ũndũ ngũmera nĩ Ngai amũrathime arĩa mũnyitĩrĩire nĩ wendo wanyu nĩ mũnyonetie wendo wanyu mũnene mũno ingĩhota gũtarĩria no Ngai amũrathime. Asante sana na wagĩthiĩ kũrĩa kũndũ ũkĩgenete maĩ mahiũ ũkĩgeithania? Nĩngũgeithania mũno. Nĩguo. Asante sana twakena kwaranĩria nawe na no tũgũgwĩta rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Ona ndakena kwaranĩria na inyuothe. Mwere ma subscribe YouTube yaku na harĩa hothe mũndũ arerorera rĩ a subscribe nginya channel-inĩ. Eroreri arĩa mũratwĩrorera mũsubscribe channel ĩno, mũsubscribe, mũlike, mũshare na mũcomment. Na YouTube merora wewe? YouTube. My platforms here. YouTube njĩtagwo Stano Ranjos
TikTok ni Stan Ranjos muthi mwike rwimbo rwa Marwa Challenge na nigukorwo ngĩmũkĩra ona Facebook no Stan Ranjos. Yes, tukirikiria tondu twakirikiria mwirori urikana gwika kindu gitagwo subscribe akirikiria twendarikiri na rwimbo rwake coke tuseme kwa ahutia nyimbo ciake igĩrĩ. Yes, igĩrĩ ucoke rurikiri na ruru akorwo gitrend ki hena rwimbo